muhunjia wa hoerwo wagwa na we no hoyagira andu kuria ukamagũithia makagaragara uguo ni kuonania atiriri ona nginya githomo-ini kiu giaku ri kwina mundu wina hinya gugukira uguo aingi ao ona hunjia anene ni kakara makoragwo nacio ihe iria ciathekereire Elija ngai akore andu acio mararia ndeto cia ndungata ti ciothe ndungata cia ngai ireto imaramari riu muthiru na sai ndukoragwo TikTok riu sai ucokete YouTube ko sai uraheanirwo sai kwanja live mwega murori wa muhewa maingi YouTube gunyitioge ni muthenya wa umuthi ndihoke ngai ni kumenyereire ni ureka wega maundu makuri marathie wega ona economy yari tuhoguo ngai agakwagiriria mahinda no gakorwo ugithie na mbere gukorwo na mahinda mega twi mweri mweru and of course we are hoping ati mweri mweru ni gukana maundu meru mega na nie tani ni manjukiire indwa ni njikirite kahundi haha kahundi gaka ni gaka kambuni yetagwo Silver Bloom Real Estate ni ndakorirwo ngiheo wira wa brand ambassador yundu wa wira mwega tukoretwo tukiruta guku mitambo-ini na wira ucio ndingiraheirwo tutari na inyui tondu ni nyinyi mutumite ngoro ngituika mundu ucio kambuni wira ni reheki ihe wira oho no ngimurie bado oguo muthite na mbere ko ni support ri mwitikire na ko ni support na hindi iria mura ihokera mbia cianyu kambuni cia uigithia mwitikire kwihokera kambuni yetagwo Silver Bloom na kindu kiria ndirakenire kana thutha wa guthie mucemanio na Silver Bloom kwaraniria nao ndaiguire ni andu mena riciria ria mundu wi haria thi tutariu kundu kuria kambuni nyingi irendia nduge let's say 300 ora kwa Silver Bloom marauga marenda faida nini nao makendia kana mako makiaccommodate nginya mundu uri utari na mbeca nyingi tariu kundu mwena wa matu kambuni nyingi irendia 300 ngirendia 250 no ino kambuni ya Silver Bloom ta imagine marakwenderia ciringi 100 ria 60 160 ni ukuriha na mweri umwe na iko hindu na uhoti wa kuriha na mweri umwe nona mieri ina ukuriha 100 ria 80 na brotishi kundu kwina thitima nije ni muigu wa kundu gwitagwo Kaewa town yetagwo Kaewa ni kundu kuretwo Kaewa ni handu hena police station hau hakuhi na hena high school nene muno hau hakuhi na ni kundu kurakura na njira nene makiria na thogora ni ciringi 100 ria 60 namba cia thimu ri ici ha screen-ini itikira kuhura feel free ona ni no uhurire ngoro ngikuhe uhoro makiria namba yakwa ndigikoragwo haha riu ri tugo kwa Bishop Kiama na Bishop Kiama ndona ni inamire thimu-ini muno niki Bishop thimu ni andu marahurira Bishop nionekana thutha akoretwo busy muno makiria na ndigia ria thimu riu tambo kinyitiage ni andu kuria mitambo-ini muriega thini wa ritwa ria Jesu mwathani arogocwo ni ndie na urundi mwega ndi thayo nditagwo Bishop Kiama na njuge guku tikabati guku gwetagwo hakuina kiganda kana mithi gwetagwo mithi ti mithi gwetagwo mithi ugiikuruka turaikuruka na kihiu mwiri itura ritagwo Jerusalem guku ni kuondokire guku ni ku Jerusalem guku gwetagwo Jerusalem no ngigwo ni kuretwo Jerusalem bado no gutuike Sodomu maundu mothe gutire kindu gitangioneka guku so ni kundu kwina ni buru wina maundu maingi muno maritu riu nie ndiri na uru ha ni ndokire kuma ririgana uguo karibuni sana inyu mutanjiriga na inyu mutanjiriga kunyona mitandao-ini ndi thayo na no njikaritie na no na ngeire na ndina mwathani na kuga thayo ni kuga thayo wa Ngai wi hamwe nani riu Bishop Kiama ri watumirwo Jerusalem kuma kuria Gabati ndauma ara no ti Jerusalem ya Bible acha no ndikihoke ni urathio mitwite ya Bible no urathie na mbere no turathie na mbere na kuhunjia ndu ikuri ona kuri no ngiguku na ndi kana nao ni mikorere hana ire ya kuria Kabati maria guku kwina ngemena ile bandai muno wow riu ri ni ndakena ni gukuona niguo tutieregaine na ndacokia ngatho ni noneka ukiaria wi no horere kumuri na uru thiku ici turabatara kuhorera tore turaba kwirorera maundu uria guikarite na uria kuhana na kurumio kuria turumitio turi arumie bara nditu muno makiria hunjia turi arumie bara nditu muno na makiria githomo giki gitu gia kurino andu ni marumitio bara nditu na bara eno yothe ri kwiragwo kiamia kimwe cimiaga ciothe no ti tondu mundu ucio wikite kana mundu
mundu ucio anakorwo gika maundu macio ri o mundu muhia wa maingi ngikura mundu etitwo mwito wake mundu etitwo mwito wake ndirona turokirwo tugokirwo nginya ni andu methe cia nanja mabururi ma nanja na ni ndirameria ndigwitigira kumera tondu wa mbere kire kiratuma matukirire bururi witu wa Kenya ni ingirite mundu etagwo mufarisai ni ingirite mupinga Kristo na musadukayo oguo ri nikio urona ahunjia magikio namba iho ahunjia heroho maraikio mageka maundu maria matagiriire oguo ni gitumi kia horere thigu icio ndenda kuhorera kwamba gutiria atiri niki kirathie na mbere na niki giki gitukorete ithuĩ tũrĩ ahunjia tondu mundu etagwo Paulo na Sila hindi ria metirwo o mundu rita riake no riria matuire kuhunjia Paulo athire Embu Sila agithie Meru oguo ri andu ni matige guturanira ahunjia a Kenya undu wa mbere nyambe ndibere mabe matige gututuranira we wona ahunjia ni matonga ri wenda kumeta devoshi bari mwite na ritwa riake muhunjia ucio no Illuminati no tiga kuingiria bishop kia maho tiga kuingiria uri ungiho tondu ithu kuringana na uria kana ni kuringana na uria njititwo ri na kuringana Ngai anjitire ri Ngai anjitire ndi wika Ngai ndanjitire ati tondu anjita akinjira acirikane waya aca ona aria ahunjagiria ndimeraga ni ndetirwo na ndetirwo ndiki uguo kiria kirarituhira andu ingi na kiria urona kiratuma andu maikare mahorerete na kiratuma njikare ndi horereire muno ri ni kumenya atiriri matuko ma muico ri andu tondu ngao matiri maramenya ri matuko maria marathirwo ni kuguririo ri ni hindi makinyite na tuko maria merirwo ri nimo maya ni gugoka andu endi nendi mbeca wanyita arabu andu mamenye ni kuri kirumi thahu na mugiro ondu ngata ici mararuma ri ciathi ciaririra Ngai ri kuri mwe cikuririra Ngai Ngai acirekere na Ngai amarekera oya maramaruma irumi kwanje gucoka kwi njiaro ciao na ndi gutiga kumera irumi kwanje gucoka kwi ciana ciao iherithia ri kwanje gucokia kurio mekuhurwo na magu toria mundu etagwo toria ciana cia eri cia tumire ithi akue athie bara-ini gitumire kiki gatuma njugi uguo calm down hanini ndona ta twatengera ngoda nyambe gucokia na thutha hanini onako huku mambo inakaa itachemuka riu ri ria twirigaine ri tutanoka ndeto-ini cia ahunjia ri andikire ona kiuria hau ene ndatigite wanjira ndoigua tukuhunjia ringi ni uraigua ta muturire waku wi hatikaini no nyire tutanaingira maundu-ini maya ukinjire maundu makihana atia kwa ihinda ino ndo mahota kuhura mauge wena ndurajuria bishop kia mahali riu ri undu uria kuri ni atiriri muthikiriria wakwa na mwiroreri wa mundu gwitwo muhia wa maingi bara yari nene bara ni okire na gioka nene na ni atumire thame nginya haria kabati batiti bara ni ndoragira riri ungikona ni urangangana na andu muno ri na one handu hau atiri na kirathimo ri mundu ni hagira uguo ni muturire wakwa ndagika-ini ino no tuthi mutwiri tutatuhuragirwo twa wana no njugire twagutishwo na twakwenderio guoya no thutha uyu ri magirirwo riu mahurire Johana thimu tondu no gikuite maruta mothe mahurire thimu riu menderie ucio guo no ni hakwa muturire wakwa wi sawa kindu kiria ndamerire ndikaregeria kwaria ma riu ho niho tuiguithanirie ndikaregeria gwika atia kwaria ma but no koragwo wihithirwo ni andu eri atatu marikia kunjia ria mbere ria keri na ria gatatu na Ngai agikindeithia na ngihota kwehera handu hau uguo ni ndikuga muture wakwa twi hatikaini muno sana no maundu meri matatu mano uguo na macio ni ngeragia nie gwithema muno no ti ati ni ukungora ati undeheria urimu tha ici ati unjire ati bishop kia ona ni ndagire na ugi ungi riu tha ici ndagire na ugi ungi ti nda manyendageria guoya riu tha ici ndi na ugi ungi o matoi ona ni ngihota kumenderia guoya makerio ucio maranyenderia eni andu aya urauga ri ni andu ukumenya ti ati ni andu ndui mundu ndendagirio guoya ni aratotoi wendagirio guoya ni arataku wendagirio guoya ni andu murianagira nao andu munyuanagira nao uguo ti andu mataramenyekana ni andu amwe ni tumoi na ngia gutumana na nginguraga ni ahunjia angi ni mabishofu ndui tene ingiraririo horo wa mabishofu no maguthiritania andu marona gatari urimu ingiraririo horo wa mabishofu no magani andu marona gatari urimu no muthi uyu ri mena wira uriku ucio no njugaga ti othe ni kuri aria makoragwo na roho ucio hindi no kanitha yaku ya trendaga ri he mundu wanjirire wokiria kihura mbica haria eni no kiuga rugamire hau iguru atiriri makihurire mbica mena mukurino ni kumuohera uriku no muohera ucio ni ndakuoheire no na ngirora thiini wa social media ri umuonaga hatiga mukurino mwatigarire
umuonaga ha tondu mukurino niwe wekirite we niwe wa postite ri andu marauga reke guteithie nguri undu umwe andu ni maratinda makinegena makiuga cioneki ciao andu ni marokirirwo misi yao ni irokirirwo ingira mundu ahinjio ni make tondu ucio korwo ni ahinjitio ni make ri ndangioete mbica yakwa ya kanitha agekira thiini wa kindu kiriku thiini wa Facebook yake na tondu we mwenyewe Facebook yake hari wira uri irutithagirio wa kuhotithia andu ri oete mbica yakwa agekira yake gutire kindu ndimuhoete gutire kindu ndamwititie gutire uteithio ndamwititie oete agekira yake uguo no mundu onake wendaga kunina andu aria angi ni mundu urenda kuraga kioneki kia mundu uria ungi no ucio uria mari nake wakioikaine blogger nene muthi ni mionaga social media rwako muonaga social media ni athirire twarumire na tukiruma na tukiuraga nyungu riu uguo ri ni arumikire riu uyu ngiona keri aga kwimenyerera ri akonda herire na konerire ri atetina no tukuona uria Ngai agwika we haya riu ni tugithie na mbere tukwaragia cia bara na ahunjia turaria uhoro wa bara no gati bara cia ahunjia andu kiugire ati gikumia tukaragia cia ciothe no tiguo bara ici cia kurino ri ndurona tari o marehurithia tondu maundu ma no maraumira namo nie he kiugo kimwe ingienda kumera gutire nui no jaria andu muone ta ndiraria uru no na kiremba giki gia kwa ngithie kugura gutire muhunjia kana bishop thia gwitia mbeca cia kugura kiremba nie ni njoyaga mbeca cia kwa ngauga ndumira kiremba mita cigana ithathatu kiremba giki mita imwe ni ciringi 700 na ingi ni ciumaga mata giki kiumaga 800 mita imwe na giki ni makiria mita 7 ki mutwe uguo ngithie kugura kiremba giki kana ngithie gutumithia kiremba giki ri ni ndiramenya undu uria ndireka mukurino ni akurinukaga wanyita no mukurino mwite ni Ngai kana mundu muhumberuri ni Ngai gutire hindi angiherire kona angitura ku ningi kwira atiriri tithio turehurithia bara tithio turehurithia bara turi akurino ndiraigire atiriri mundu wa Ngai na ni ngoda gukwira mugunda ndwari na thina mugunda ndukoragwo na thina mugunda taruria mugunda wetereire kurimwo uhandwo mbura yaura jicokete acokia andu mugunda uria twarutururirwo wanyita uguo ri no ehirie mugunda ni Adamu ehirie mugunda uguo ti mugunda wari na thina njuge kanitha nduri na thina githomo gitire na thina githomo kirathukio ni mikore ino ina iremba na kiremba gitire na thina kiremba kirokira thina ha tondu we mwenyewe ugithi kuha kiremba ti kiremba gia gukorire we niwe wakorire kiremba ni getho kiohe hamwe uguo ni ngiuga atiriri aria marahurithia kiugo giki kia Ngai ri aria marahurithia kiremba ri magwetagwo na ritwa akorwo ni Joshua akorwo ni ta mundu to ucio retwa Bishop Johana akagwetwo na ritwa riake gutire andu ceria yugite twagweta mundu ni ukunyitwo na mitugo iri areka no tungata uri areka atia no ti akurino othe magekirwo handu gatagati-ini magatuika kindu kimwe aca undu ucio ni ndihota ni ndiyitikagira ndiragutwara wega ucio ni ndiyitikagira ucio ni ndiyitikagira nigo ndirera andu tiga igutinda mukiuga ngorino we niwe uwi muire wa hikima ngira tutharagia na ngorino ni okomaga nayo citakirigire hatakiri ciega igire ithonyaga hau na we niwe ngorino we no urakoma na ngorino ti ithuĩ ngorino ni ire ina kirabu nie mugweta na ritwa riake ngorino ni yanyua njohi tuonie ri ranyua wanyita no tiga andu ni matige kuga atiriri iremba ni irehia ngorino cia twarana gunjini to ndiraigua kwina nginya iratwara andu Mombasa tithwi gweta mundu ucio na ritwa na ngikorwo wina uma na undu ucio ri mugweta maritwa make mothe akuticira maisha ri hura thie borithi uripoti dio muthitangi no tiga igotinda mukiuga ngorino ni ireka ngorino kari ciothe aca sio bote kuria kurino atheru kuria thuri tuhete ite wa kurino mekua kurino akuru na ni maraigua ruo riria githomo kirathukio ta mundu toyo aroka guthukia na ni kio igua kigo kia Ngai na ni njiraga andu na kigo iki ndigatiga kwira andu githi no gucokerithia kiaveria 23 yugaga mundu wothe Ngai ndarutagirwo igongona ni mundu wothe ni mundu muhakure kana mundu wothe mumendere kukwiragwo Ngai ndarutagirwo igongona ona ndurume ungigathie kurutira Ngai igongona tware ndurume ndukana tware ndurume nyonju ndukana tware ng'ondu nyonju tondu Ngai ndarutagirwo igongona uguo no uramura andu aya ri tondu ndaugite uguo ri uria uramura andu aya matari biu ri ni mundu utaramenya kuria kete atia mundu arorete mundu tocagirwo ni guikara thia heagwo irio ucio uratuma githomo kirwo andu mareka na ngekorwo ni gia kiremba ni gia kunogia ri
ani raigwa biu ni gya kunogia ri kihure muhuko kana uthio gicurie gwa kunyumba kiario ni mbia ni sawa kana uthio kiige kuria gukiiga kiari koguo ri we mwenyewe hindi ukaigwa ni wahonoka na ni watiga maundu maria wina muri na igwa wina mwito ri cokerera ni tondu bare ria turahurwo to ya kurinwa theri ni bara ya ndungata i Kenya nti ni kugeire ndungata cia maheni kiugo kiu ni kirandura bethe ni ona ni nyajetie kuhoya Ngai mundu uratamuka kiugo kia ndungata ni atamuke purpose ni ngani awikite ona no mundu uratamuka kiugo kia ndungata na kwina ndungata tha icira nyerekia kuhinga kuria na kunywa nigetha ihoe arokorwo ni kirumi kia Ngai kire giatumire ihe iria ciathekereire Elija Ngai akore andu acio mararia ndeto cia ndungata ti ciothe ndungata cia Ngai reto imaramari riu mutheru ona sai ndukoragwo TikTok riu sai ucokete YouTube kunu sai uraheanirwo sai kwanja live kegucokia thutha ni kuri na video irathiete viral muno we ta Bishop Kiamari ta beujire atiri akiuria giki ndwikane tugwikira uguo niguo deliverance ikagwo gutire deliverance ya muthemba tocio na nie ndimeraga ndigitigagĩra edi cikareta nginya TikTok gutire deliverance ya muthemba tocio huyo ni wazimu na hawa mama wanaenda kufanyiwa deliverance hata wao ni wazimu tire deliverance ya muthemba tocio kwa muganga ni kuo gwikagwo uguo kwa muganga ni kuo mundu atonyaga tari nguo ukahakwo maguta gathathaywo ugathathaywo kukura thathaya na goto ni kurangithatha na gono na nike guteithia ngure undu umwe ngure undu umwe ngoya tondu andu nimonaga tari itherwo ngure undu umwe ukirathikiriria mutumia ucio akihojiwa araiga ni ta ndawa ekereiwo yacariria ni ta ndawa ekereiwo yo ti deliverance ningi wewe mundu mugimari mundu wa Ngai ri how comes no njuke mundu ndimuhoere haha mundu erigwo ni ndieteketi mundu no erigwo ndieteketi uguo tigo deliverance ikagwo ni tuonete deliverance nyingi cieketwo ni tuonete andu magikwo deliverance no ni ndie ndona deliverance yakwa kwa maguta ana kabo githondeka ka festiri gaku na hau wi ukiuga wira ucio niguo Ngai araguteirie umahakage tutekuona but iyo ti deliverance na nguri undu umwe kindu andu matari mamenya undu wa mbere no uge Ngai ni agwitire na kindu gitagwo deliverance na no uge ni ureka deliverance kuringana na uria waciikaga tene kana kuringana na uria uraciika no nguri undu umwe mundu uyu na tiko mutuira cira uyu urekaga deliverance iyo ni mundu mutene Ngai already ni mute tondu Ngai hindi ria ari muguro wariwa kana Jesu ria arathungukire ri hindi ria araingataga ndaimono ri he handu tuonirie akihaka andu maguta no nia ijiri mundu gwitwo muhia ijiri gutire mundu ungioka kunjira ati uguo rugatiguo ndahakiri andu maguta ijiri ndihana uguo uguo mundu arecirie kwa Ngai no ni ateirwo njoke ngani andu aya marathikiriria haha nuona ijiri ino ya deliverance ti andu othe mahetwo keheo kiu gika deliverance uyu urekaga deliverance ucio no waganu yo ti deliverance ona gwa kurino gutire deliverance no kahindi kwambiriria na ndikambiririe te yako haka na maguta tondu yo ni ya tene hamwe number 2 guri undu ungi ni uraigwa mundu uyu augaga nginya ni athia mici kumekira deliverance riu ta njira mwinake muciri niyo ka deliverance no kewika hamwe no ndungi tukua gorimu no ndu ucio ni ndigwitikira gukua ni ndagire ndigetikira gukua orimu mundu wa Ngai mundu ni arakwira kwa judo na kwina ngoma na kwina ithito fulani ni guka kuruta ithito iriku riu ri mundu agoka akaingira gwaku akaigona mici niyo tigai kurekereria na bia cio moke mici tigai kumarekereria onyewe no moka kuhanda ithito icio no ndakwirite ringi ni mokaga na nyoka icio cia plastic igekirwo thakame magoka na thamaki eni uguo nyoka yo hindi ria rirutwo mundu ucio aricomora nyoka yo kuguthe nayo yanjie guita thakame ya githinjiro na ikiritwo thakame na silage agacoka agakua mbũmbũĩ na nguru ingĩ cikuagwo na prado ukaigua eni goke kaigwo kuria ndarakimenya uria kwaria nayo mundu ucio agakwira ndero ni Ngai kwina nguru agathunguka agathia akamenyita akauga nguru ino Ngai enjira ndimirute guku ndimitware Mombasa na ndetio 400 cia gutwara nguru ino Mombasa njoki indo iriku angikorwo ni manu wona nguru na gukwanyu kwina thina ri ukuruta niki tira ya riu mareko deliverance misi andu manyamaritio biu mundu akaingira goka akaiga mugunda tuyu Ngai enjira undemere marigu Ngai enjira unengere kiria giothe wina kio ingira kiega urutire nguku na no akurino mararuta wira ucio no tiothe njugaga tiothe iyo ni miito Nwanyita uguo kiugo kiria kiho gutire deliverance ikagirwo mucii gutire deliverance ya muthemba tocio turonire ucio no wagani tatwire atiriri tondu kirio bishofu kiria kana ni deliverance yekagwo atia deliverance
nĩ kwari atiriri kirikanĩrio gũtirĩ handũ handĩkĩtwo ũhoro wa deliverance ndũkaherio nĩ mũndũ ona maandĩko marĩa twathomagĩrwo nĩ mathayo twahĩngĩcirwo nĩ mathayo kiugo kĩa Ngai kĩũragia atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ wanyu wonete ũru ũcio nĩ ahoe kwĩ mũndũ wanyu ũremetwo nĩ kũhoya ũcio nĩ akore athuri a kanitha mamũhoere na mamũhake maguta na ti mwĩrĩ haha thithi-inĩ ũrĩa ona mũbĩa akĩmahaka ũguo rĩ deliverance rĩ andũ kuga nĩ deliverance rĩ kũrĩ mũndũ wĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũrathungũka mũhunjia mũnene akiuga we nĩwe wokire na deliverance wanyita na ũngĩkarora hunjia magĩka deliverance rĩ ciĩkagwo tofauti kũrĩ ũngĩ ũragia ngoma mũko wa ngapi na angĩkorwo nĩ ũhetwo authority ya kũria ya kũingata ndaimono rĩ ndũciĩre tokeni tiga ũtinde ũkĩũria ngoma mũrĩ igana cio nĩ ũrimũ ũroria ndaimono mũrĩ igana wĩke atĩa nacio mũko wa ngapi icio ciĩtagwo vituko na sarakasi ere meri ya Bishop Kiam nanyita horera ũguo I think nĩ kwetwo na maũndũ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere hena rĩrĩ hena mũtungatĩri ũrokĩte Kenya na kwa atuĩkaga atĩ oka bũrũri nĩ ũkũhona ũhone kũ ũtanathiĩ atĩrĩrĩ ngũria kĩũria kĩmwe bũrũri rĩ kaĩ gũkũ gũtarĩ ahunjia ekuo ngũria kĩũria niĩ kĩũria kĩu nĩ ndĩroria gũkũ gũtirĩ ahunjia gũtirĩ na mabishop ũrĩa nĩ kwanja nĩ evangelist gũkũ kwĩna makibishop mangĩ magaragaraga ta ciana cia ngenge ũrigagwo bishop akibishop mũgima wĩ ũgathiĩ kũingatĩra andũ ndaimono atĩa kanitha-inĩ na that is true ndoreke twaragie ma that is true niĩ ndingĩthiĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩnjĩrĩte ndikanaigue Ngai Emĩrũ thiĩ Emĩrũ nĩ njeterere Ngai haha ndĩ nanyita njeterere Ngai haha ndĩ na wona ndeterera Ngai haha ndĩ nĩ ngona Ngai no kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ mũndũ nĩ oka oka kũhoera bũrũri ũhone aconorire ahunjia Kenya augire atĩa augire ndĩrona ibandĩko ciandĩkĩtwo gũkũ atĩ anga njũkĩte kũhoera bũrũri ũhone niĩ ndiũkĩte kũhoera bũrũri ũhone gũkũ kwĩna ahunjia mangĩhoera bũrũri wĩke atĩa no reke ngwĩre we are very shame nĩ tũraconokire niĩ ta nĩ ndĩraconoka rĩu ona kuga ndĩ bishop tondũ wa mbere niĩ andũ arĩa ndĩronire kũrĩa nĩ ahunjia Kenya hete gĩtĩo mũno ahunjia nene mũno waraigĩrĩrwo guoko ũguo kerwo pokea waremwo nĩ kũgwo gaikanio ũguo kahũra thĩ na kũrĩa nĩ mararondire Ezekiel no amenyere ngwĩre ũndũ ũmwe nĩkĩ niĩ ndikuga nguga nĩ kwaga kwĩmenya no ũkorwo ũhetwo wisdom no ũkorwo wĩna ũtonga no ũkorwo thĩ ĩno yothe nĩ yaku no ũkorwo ndũrĩ na ũũgĩ wa Ngai tondũ ona arĩa mararĩ kũu kana andũ arĩa mararĩ kũu thĩinĩ wa ũngano ũcio rĩ bũrũri witũ wa Kenya rĩ gũtirĩ ahunjia mendete Ngai gũtirĩ ahunjia mena hinya wa Ngai ũguo tũronirio atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya rĩ nĩ tũrabatara kũhoera ahunjia ũguo nani nĩ ngwĩka crusade ya kũhoera atungatĩri a Kenya nĩ tũkũhoera atungatĩri a Kenya ona makibishop because akibishop nĩ mũndũ mũnene mũno no arahoerwo nĩ evangelist nĩkĩ maramũtĩa tondũ umĩte another country maramũtĩa tondũ mũndũ nĩ mũthũngũ ũguo we mũndũ mũirũ ndũngĩtĩka shame on them na ndiatigĩra kũmera ũguo crusade ũgwĩkĩra gũkĩa thikĩrĩria ũndũ ũngĩ naguo wa kerĩ mũndũ wa Ngai nĩ tũmetagia magongona ha tũkametia taigi na tũkametia mbia makarega kũruta ndĩronire makĩruta mbeca cirakuirwo na mĩatũ ĩhana ya njũkĩ na ciondo na ngwĩciria ciarĩ harĩrie tondũ ciandĩkĩtwo ministry ĩyo ya Benihini wanyita so kũringana na ũrĩa niĩ ndĩrona bũrũri wa Kenya ona ndũrabatara mũthũngũ ume mũrĩmo aca bũrũri wa Kenya ũrabatara kamwana Ngai ekwamũra ta ũrĩa Ngai amũrire Daudi ambĩigĩrĩre ahunjia yothe moko tondũ mena caitani na ũguo ndikwaga kuga gĩtũmi mũndũ wa Ngai wewe priest mũnene wĩna kanitha na wĩna makanitha na wathiĩ kũigĩrwo guoko momoragwo hau na we nĩwe ũingataga ndaimono nĩ irĩkũ ũkĩingataga angĩkorwo we wĩna cio nĩ irabatara kũingatwo twagwo rĩ thikĩrĩria tũtambereke ngwĩre ũndũ ũmwe ũrĩa ũgũthikĩrĩria video ĩno rĩ na mũhunjia wake arĩ kũu na akĩgwa rĩ na akĩgaragara rĩ ũguo onake mũhunjia ũcio arĩ na ndaimono njũria nĩkĩ mũhunjia wahoerwo wagwa na we nĩ wohoyagĩra andũ kũrĩa ũkamagũithia makagaragara ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ ona nginya gĩthomo-inĩ kĩu gĩaku rĩ kwĩna mũndũ wĩna hinya gũgũkĩra ũguo aingĩ ao ona ahunjia anene nĩ kakara makoragwo nacio wow tũthiĩ kahora no akokia ũhoro wa crusade ya kũmahoera nĩ mekũbatara kũhoera ũreka ĩrekĩrwo Kenya rĩ acha tũkũbanga rĩu no ona nĩ ndĩronire rĩu Kenya nĩ irabatara kũbangwo no kuoya passport haha ũingĩre mũrĩmo wiki cigana ũmere nĩ ndĩroka ta ũrĩa baba meraga ĩni tondũ manjetereire airport tu ndĩronire maguta marĩa marenda maguta ma nanja gũkũ Kenya gũtirĩ na maguta that is true ũkomba kuoya passport gwĩre ũndũ ũmwe that is true nĩ kuga atĩrĩ nĩ kwamba gũthiĩ nanja passport ndĩ nayo nĩ gwetha na hau nja ndĩmere ona niĩ ndĩ mũrĩmo ndĩrabanga crusade but ũcio reke ngwĩre matukũ ma mũico maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ
ni gugoka maundu maingi muno ni tukaigwa mwathani endemi tuigue Jehova Ngai ekarau tuigue ena ikuru tuthie kuo kiugo kia Ngai kiuga mweterere haria ari mweterere ki haria ari riu ri tofauti ya mushirika na muhunjia witikie roho niguo turaitiriirio ri niki wow alikuwa mushirika areka uguo ri kana uguo akagwa ri na mutungati nake areka uguo akagwa solution ni ki wow ni tuguka hau na mwirore no gitwirage ona solution hau mwena wa comment section reke twambe tuingire break hanini turihe bills ci haha mwiroreri nguririkanie no turagithie na mbere na show ya muthenya wa umuthi njitagwo muhia wa maingi na on board kana kambuni ire sponsored episode ino metagwo Silver Bloom Real Estate Limited na ni kambuni ya uigithia na thuguri ya migunda kuria mwena wa matu turambiriria ciringi 160 no twere gukurite hara video kiambiriria ni kundu kwega kundu kuretwo kaewa na haha migunda uyu riri hena police station area hau hakuhi hena high school area hau hakuhi ndinde anyita video icio cia drone no in the next video niguthie ngikuonagia video icio na kuria wari hana mweri umwe wako ukiriha cash niyo ya mweri umwe na uko hi nduri no hotu icio wa kuriha o rimwe ri ukuriha ciringi 180 gwa kahinda ka mieri ina wako wigwateire broad na title ciothe ci ready namba ni iragera haha no hure yako ino i haha ungenda gutaukirwo ni ndeto makiria no ngire gucera ofici-ini haria mwena wa Ruiru wa Kinyari umira o hau Ruiru ako ithukumite na taoni na ku umira Ruiru namba ni ino iragera haha riu reke tucokererie kuma commercial break riu ri mwiroreri tugithiete na mbere wega na mugeni witu etagwo Bishop Kiama tiga ta mundu andu reke nguteithie ngure undu umwe he andu hakinyaga mundu agaikara serious gitumi mitandao ino ndiraingira muno mitandao ino ndiraingira muno na ngakora miario ria irario ri ti miario iguteithia andu na ugakora kwina atumia akuru tungita maitu no miario ria mararia ahunja ri ti miario miega na ni miario ikurehithiria njiaro cio kirumi ruciaro rwa mbere rwa kena rwa gatatu na rwa kana nyambe ndimere undu wa mbere ni hakwa ni ngihia karuithio mehia makwa ni ndi Bishop Kiama no tigai guturanira andu othe ahunjia Kenya mukamita mikora inyu mutire mikora inyu muramenya ni mikora ri mukoretwo kunao nigetha mumenye ni mikora tondu kuri andu maroka makaheana ndeto cia matuhugu ukaigwa mundu iga ona twari na ngania hana no niri twarenda kumuthukiria ndiye kana uri wamenya ndiye kana no wamenya kiria getuma ngwire guku Kenya kwina mufarisai na kwina mupinga Kristo na musadukayo na ndocio atatuhindiria magakinya nginya Biblia yo yenyewe ni kagarurwo twe hamwe gitumi kiria getuma ngwire uguo ri hena maundu nie nyonete na maundu ndironire hindi no bururi wa Kenya ureragwo anga woka healing ministry anga bururi woka kuhonio anyita bururi woka gweka atia kuhonio ndorire Bishop mugima andu no thio andu ma follow video matikone ta ndirario ria gutari oete microphone akaiga we thank you Lord anga ni tondu wa mundu wetagwo anga dio kana etagwo Kuruma kana etagwo atia mundu wakuire tene ari mother spiritual Komen Kuruma ari mother spiritual dio kana mother spiritual wa muthuri urokite akigera twagucokeria ngatho ni tondu akeheo giki atutigeire na kuria ni athiete kaburi-ini na akaiga ni athiaga kwamukira presence ici ciake how comes inyu ni murona uguo na ni muramenya uguo niguo kurathie mugacoka inyu enyewe mugaikia Kenya kindu gitagwo trouble-ini thina-ini mugaikia Kenya thina-ini nigetha riri we utue wina maguta meru taru ni njui Sunday aria mathire kanitha Sunday mainukire mahoirwo na maguta make ucio makuria ruraya then him mainukire mahoi no kiria kiengenagia na muhunjia ucio either ni mwega kana ni murudi kwenda kumutwira ni araga muhunjia wari hau kam ukohoera bururi wanyu mundu ucio arenda gukuonia atia ndokite gukwahoera bururi mundu ucio ukite arikitwo ni mundu ukautucerere guguo gutire daimono rokete kuingata Kenya gutire na daimono iyo inyue Kenya ciri ithu turehete daimono na nituramenya kuria tucirute andu macirutete o ahunjia Kenya no marehete daimono no uge kwina Kenya kwina daimono kuna setani kubwa sana na nikirona mabururi mananja nari nginya mena njari ona aria meruraya ri ni maramenya Kenya kwina daimono no na uri bado ona magirwo ni kuhera bururi wa Kenya matiagirwo ni kuruta nguo matiagirwo ni kuruta hunjia nguo matiagirwo ni kwanika hunjia magiriirwo ni kuhoya tutire tona thungu makianekana nigo
hamwe tutire tuona thuku magikatia bururi wa Kenya wina ndaimono kwanja ya hunjia ya kwaga kuigua kiroho magathie kuhoerwo uguo matirari ahonokire ndi marahonokire ndoigire makiwithio nginya tomba tajira miakeria mundu wa Ngai ni ndungatite miakeria ndamurirwo na kwa muro tithina miakeria ndohire kiremba giki miakeria ndaigirirwo moko na ngiuga tomba na ngiuga ni ndathera na Ngai andekere na Ngai adirikane ati ni gucoka njoke njugithio tomba ringi nyandiko ibuku-ini ria muoyo uguo hunjia Kenya matirari ibuku-ini ria muoyo marari ibuku-ini ria mwaki ni hindi marandikirwo kuringana na uria kuronekire tigo kieruhia witiki gutire witiki ureruhio kihonoko mandiko mangi gutire kihonoko kieruhagio gutire igongona ringi wagiriwe ni kurutirwo hindi ria wahonokire wagwa gutire igongona ringi wagiriwe ni kurutirwo igongona ria kuria rutirwo hindi ona rigithira uguo witware mbere ya Ngai vire Ngai uria urenda witware mbere ya Ngai ahoya wow turi o hau ri ndabe utige mundu wa Ngai andu aya ri ni ndirenda gutwara ru gutware wega biu ri Kenyans ri ona aria mekuraihu na aria mena njana na atongoria kinya makanitha ri kuri andu manegenaga muno metio taithi kuri andu manegenaga muno metio sadaka kuri andu manegenaga muno metio magongona kuri andu moi muno guchambua Biblia uria gutari ndirenda kumoria kiuria kimwe hindi ri mutungati uyu witagwo Robert Kayanja wa Uganda warugamire ri ahunjia na andu aingi makirwo rutai kindu gitagwo sacrifice na magithomerwo mandiko maya the book of Judges 6:23 makirwo Gideon ni amorire magongona magaicire wao moire bahasha na magitwara magongo uguo magongona ni riri agikorwo inyu ni muraruta ri magongona ni riri uguo rutai magongona tiga ikuhura magongo tondu ahunjia ingi matirahurura ni kwagana marahunjio ni gwitia sacrifice ni njega tondu na Jesu agikorwo ni muraruta ri na ni murahe muthungu sacrifice athie nayo ri we urarega kuhe Mugikuyu wanyu ni kana mundu wa kwanyu Kenya muhunjia wanyu muhunjia wanyu utithio kimuhura thie na mbere wow hena mundu ndirai nake na njira ati thiku ici ri etuikite ndikwenda kuga uguo no ni ciugo cia mundu turai nake ati etuikite tari biashara ati andu maranyita karaini muno karia kararia hena hindi kuraria karaini ga kurutwo ngoma kuroka karaini ga deliverance riu ningi ni gukite karaini kangi ga kuhotha ndeto yo uramiyukia na njira riu ni ngira mundu atiriri o mundu ndui tareke ngwire ni ndaciarirwo mutheho ndaciarirwo ni muthe ariho ndaciarirwo ni mukuru ariho oeri ni mapreire party yani gwika atia kuonekana he kigongo ndakwira mundu we angikorwo ni uraheo raini ya kuhotha ri ya kuingata ndaimono ri ya niri kuingiwa njira kwina ya deliverance ya kuhotha ni nyingi okay reke nguteithie ngori undu umwe mundu wa Ngai ucio rona uguo raini yo iho ri ni Ngai umuguureirie kana niwe mwenyewe urona na maitho make riu none na maitho make ma mwiri age ukorwo ndarona na maitho ma Ngai tondu maitho ma mwiri monaga mwiri no ririkane maitho ma mwiri nimo matumire Huria twarwo haria bara yaruriire nigetha oragwo nigetha Daudi atigwo na ki na muka reke ngwire gutire kindu Ngai ataheanire weapon ciothe cia wira wa Ngai cimandiko-ini ma Ngai deliverance ni ndakwira uria deliverance yekagwo ndiye ko ndakwira ni ndakora uria ndaimono cioko ni cingatagwo ndacoka ndakwira atiriri ndaimono ikingatwo ri maraingata ndaimono ti uria ndaimono cingatagwo ni Mwathani ndaimono ni oririe Ngai ikimuria atiriri tondu no atuingata urenda tuingire ku ciamuririe atia ingira thiini wa ngurwe iria no nyita no riu we uratinda ukiuria ndaimono ni cigana nigetha wonekane TV-ini nigetha wonekane TV-ini nigetha wonekane very powerful reke njugi atiriri maundu macio mothe ma deliverance ma kuruta muhothi maki maundu macio mothe thiini wa ministry na thiini wa tungata ona riria Jesu ari guku muhuro wa riwa maundu macio mothe mari okuo uguo gutiri undu mugeni tukwirwo kana undu turerwo uguo cio rona ni kurekwo uguo ri ni atungata uria we arenda gutungata ni atigane na aria metetwo mwito wa manaroho na Ngai na aria maratungata na manaroho na aria matarenda kurehithiria ciana andu aria angi kirumi angikorwo mathiko-ini ni kuhothagwo ri angikorwo katherekiria nene thiini wa bururi wa Kenya kanitha uria mwitigire muno na uria munene thiini wa Vatican City ni guthiagwo gukahothwo hindi ya nginya macakaya na makanengerwo father akanengerwo mzinga wa njohi uguo akue na aranengerwo ni acio meku na matirarega ri na magatwara magetha ri kai kanitha cia kiroho kai cia twikire kicio inyu mutirenda kuruta no kupungi ni murenda kuruta uguo ri thiini wa mandiko thiini wa Maraki ni kuri horo wa gicunje
na nĩ kũrĩ ũhoro wa mothi na gĩcunjĩ gĩa 10 na tũtingĩeheria ũhoro wa kũingata ndaimono maandĩko-inĩ nĩ kũrĩ tũkaingataga ndaimono na rĩtwa rĩa Ngai arĩa metĩkĩtie na manaroho andũ nĩ makahonaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũhoro ũcio maandĩko-inĩ na andũ nĩ makaheanaga indo ciao a Petro a Johana arĩa marĩ atene nĩ maheanire indo ciao makĩheana mĩgũnda makĩheana makari makĩheana indo iria ciothe marĩ nacio ciakĩre Ngai magongona ona mĩgũnda nĩ yaheanagwo ũguo gũtirĩ ũndũ mũgeni kuna kitu mgeni hakuna kitu mpya gũtirĩ ũndũ mũgeni nĩ andũ mekire atĩrĩrĩ mathomire andũ magĩa tũbeca magĩa tũthũngũ tũngĩ tuorimũ twa criticize hunjia magĩa twĩtĩkio tũngĩ twa wana macio ti mawĩtĩkio ma Ngai macio nĩ mawĩtĩkio ma mũndũ binafsi tondũ arenda gũthiĩ harĩa tharie kana nĩ arenda gũka kwĩ mũnabii amwĩre niĩ nĩ nyonete mũthuri no mũthuri nĩ mũbango wa kando arenda gũtiga wake mũnabii ũcio amũhoere wanyita ũguo kiugo kĩrĩa ngwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ maũndũ macio mothe marerwo rĩ ti mageni he Ngai ti maũndũ mageni tũrĩ o hau rĩ ndeto-inĩ cia criticizing especially mũtambo-inĩ wa TikTok nĩ njemanĩtie na video nyingĩ mũno cira criticize atungatĩri mũno kĩũria nĩ rĩrĩ ona maũndũ macio marakiuga nĩ gũkorwo na atungatĩri acio marakiuga nĩ mekĩte kĩũria nĩ rĩrĩ we wĩ mũndũ tuga niĩ we wĩ mũtungatĩri nĩ njagĩrĩirwo gũ criticize directly ndukambe gucokia njagĩrĩirwo ngũtũmanĩre kana ngũkore ngwarĩrie kana njagĩrĩirwo njoke gũ criticize social media na ithi gũ criticize rĩ harĩ Ngai rĩ ũndũ ũcio nĩ ũrakenia Ngai haya nĩ wega kũrotaga ndungata cia Ngai nĩ ihĩtĩtie kana itihĩtĩtie nĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe na nĩ wega nĩ kĩũria kĩega kĩu na andũ magĩthikĩrĩria kwa makini sana kiugo kĩrĩa ndĩrenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ niĩ ndietirwo nĩ baba ndietirwo nĩ mami na ti kũrumana ndietirwo nĩ nyina wa mũndũ ndietirwo nĩ cũcũ wa mũndũ kana guka wa mũndũ ũthikĩrĩrie wega ndwanyita ndietirwo nĩ mũrata wakwa ndietirwo nĩ cibũ wa itũra rĩa gwitũ ndietirwo nĩ ũcieci wa gwitũ aca ũndũ ũrĩa wĩho kĩrĩa kĩho na kĩrĩa kĩna Ngai nĩ atĩ niĩ ndetirwo nĩ Ngai maguta marĩa ndaitĩrĩirio nĩ Ngai nobody ona mami ona baba ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩni criticize igũrũ rĩgiĩ ũtungata ũrĩa ndĩratungata wa kerĩ inyuĩ atumia na tondũ atumia na airĩtu nĩo maingĩhĩte wa mbere ũgĩthiĩ gũtharia na mũtungati ũcio rĩ we tiwe onawe rĩ no wa benefit rĩ ũgĩthiĩ gwĩka atĩa gũtharia nake no thira gũtharia nake na he kiugo ngũgũcokerera kĩ maandĩko na andũ mathome maandĩko na angĩkorwo andũ matirĩ matũ maigue mũndũ ũgwĩtwo Daudi oragithirie mũka wa Uria oragithirie Uria nĩgetha atigwo na mũka wake wa Uria agĩciarithia mũka wa Uria Ngai akĩrakara akĩũraga kana no kana gake gatanakua nĩ gatũmire Daudi ehinge matukũ maingĩ mũno nĩgetha kana gake kahone no rĩrĩa okĩrire kĩrũ mwana nĩ arĩkĩtie gũkua okĩrire akĩrĩa na akĩnyua na akiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo mwana ũyũ nĩ arĩkĩtie gũkua ndingĩrĩra rĩngĩ no gwathana athanire areherwo gĩa kũrĩa na gĩako akĩheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua no maandĩko ma Ngai ũngĩthoma mũgĩra atĩrĩrĩ maandĩko ma Ngai ũngĩthoma mũgĩra atĩrĩrĩ ndirĩ ndona mũndũ wĩ ngoro yakwa na mũndũ mwĩhokeku ta mũndũ ũgwĩtwo Daudi ũguo we ũrona kũhĩtia kwa mũhunjia tũmenyaga makĩria no tũtimenyaga makĩrira ũguo niĩ kiugo kĩrĩa ngwenda gũcokia nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũtangĩthiĩ kũruma thoguo thĩno nĩ kũrĩ Ngai nĩ kũrĩ baba wa kĩroho na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo thoguo ũrĩa wagũciarire thoguo ũrĩa wagũciarire no nyita nĩ kũrĩ thoguo ũrĩa wagũciarire ũguo kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩka ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩruma mũhunjia mũitĩrĩria maguta tondũ ti wa mũitĩrĩria Ngai wamwamũrire wĩna kĩrumi ona towe wika mũndũ wa Ngai korona bara ici ciothe ũrona andũ marakua ũguo onage nginya anake airĩtu na airĩtu marakua nĩkĩ onage airĩtu nĩ tũrathika na ndikwaga kũmera nĩ tũgũthika na tũtikũhoya twage gũthika tũkũhoya macenjie matige kũruma maguta ma Ngai na matige kũruma hunjia nĩ tondũ andũ amekĩte atĩrĩrĩ bara iria rũcinĩ mũndũ wa Ngai ũrakora kwandĩkĩtwo Facebook wachungaji ni wajinga wachungaji ni wezi wewe ndio mjinga tondũ ndũĩ maguta marĩa mũndũ ũcio aitĩrĩirio na ndũĩ marithia atĩa na Ngai
riu tiga aya mareka mitugo ino hatharani maguta ma Ngai ni metigirwo muno president mwenyewe atigago nene wake agathi kwi muhunjia na muhunjia ucio no muitagiriria maguta no muhoyagira bado no mumurumaga president atigago nene wake agathi kona muhunjia taru hindi no mutungati ugwitwo Benini arokite ri ndronia muhunjia mutu uri araikaria akui nginya thainya ndi ndona ikarite igongoni ri hana atia ithu twamurirwo ni Ngai ni hakwa ndamurirwo ni Ngai ni ti mundu wanjitiriirie maguta uguo hindi ri urani kitirica kana kandu mari ni no njage kwaria but ndina maundu meri no njaria kirumi iguru riaku na no njaria kirathimo uguo menya kiria uretha kwirungata no githie kanitha umenye kanitha ucio wathie tariu ri kuri kiugo ingenda gukwira mundu wa Ngai kuri andu mathamaga kanitha tondu ni akora kanitha ucio ni uthio magona kanitha ucio no wakiroho ri agathie gwithiombithia iyo na muhunjia ucio ti mwega ni raini icire twanga kwina rikikia nga kwina ki ni ndaimono nona icio ni ndaimono ciothe agoka gwithiomithia niki tondu arikia gutharia na mutungatiri uria arenda guka gutharia no yungi neo ni ndaimono mwe kwanja tugukaci muno na ina atumia iyo ndiri na arume no nyita mundu ucio agacoka guka ndiri ndona mutumia mundu rume akianika mutumia no atumia ni manikaga ahunjia no nyita kana ithu makanika ki ahunjia no ni atiriri undu ucio gikika kana ukianjia kuruma muhunjia ucio ri we wariku we ulikuwa happy wakirete oro uguo weteire Ngai akohotania kuri thu ciaku undu waga gwikika kana kiriko kiria mwari nakio kiaga gwikika ri tiga guturehera matohu ma mundu uriku ni mwehirie na ni twiniririre angiko ni eririre ri Ngai ni amuteithie na Ngai amuririkane temwe iko sawa mbona tufanya hivi si hivi ni kumaanisha tumalize like yani okay uguo mundu andu matige kuorota ndungata cia ni matigane na ndungata cia Ngai kuorota ndungata cia na maririkane ona Elisha hindi ria rorotirwo ni ihi ati tondu ena kihara ndui mundu athekagirwo ni thina wake uri naguo ati tondu ena kihara Ngai atumire nduba ya mugoma yarire irio icio ciothe ikininwo na Ngai ndericukirwo umuthi ngwenda gukwira micii mingi irathuka ni kuorota ahunjia ikuo nyingi ironeka ni kuorota ahunjia tondu respect na neke nguri undu umwe muyo wa maingi respect iraga kuri ithui kana kuri ndungata cia Ngai respect iraga niki na niki orona andu marehete uguruki matucokia kirima gia Kirinyaga atumia itu mathie makarue tonjie guthinjira ngomirie cia ngomire tene ni ciaki for what tondu ni majire ukithisa cia Ngai wa Kirinyaga akagukuthi ni kuonekete aira aria mekumbura gikuyu anga na kindi kana igwite nyimbo cirainwo turenda gucokio uthamaki-ini utari wa Ngai na turacokio niki tondu turerwo ahunjia ni andu tari angi mamenye tutiri andu tari angi na ngi mundu agithie kwaria kiugo kigie ndungata ya Ngai akiruta mugambo amenye kunya gutu amenye na mwana wi hau nikiona andu aingi mundu ni athia karia ndeto cia ndungata ni ndikwa gukwira kuri ingi mathikitwo kuri ingi manora maitho kuri ingi mana ciara ciana itari nomo niki because unaenda kuongea urathi kwaria ndeto cia ndungata niki ikiamuro utakiriho utakiuria marikanire na Ngai ni taruo ruria ngeragira reke nguri undu mwe bama uria mundu gwitwo muya wa maingi ruo ruria ngeragira mundu ucoke oke anjie kunuma atikana mundu ucoke anjie guka kunyanika bururi mugima kiamekite Ngai arokuraga Ngai aroguthura ndwagiriwo ni kwendwo na hanini wagiriwo ni guthurwo piu matuko-ini maku mothe ma muturire waku na ma muoyo waku wagirirwo ni kurumwo kiugo kia Ngai kiugaga uri ukaruma roho mutheru ndakoherwo roho hindi ria twamurirwo twekirirwo roho mutheru uguo hindi ria kunuma uraruma roho mutheru tugithi kurikiriria ri ahunjia nao ri ni twakiigua horo wa aria maramaruma ahunjia mahetia ri mekurio kiuria no ni taru ni ri ni bishop ni ndi akibishop ndi hamwe ni ndi akibishop ni ndi wa mbere ni wa mbere ni ndi bishop ni ndi aria tutungataga nao uguo kiugo giakwa ni atiriri ungiria mamenye ni wihitie ri kiugo kia Ngai kiuga mutanamba kumatua metia abia cia igoti mundu ucio atumagirwo athuri a kanitha agatumirwo andu wao are muguka mutua mwitia wa mbeca cia igoti mwitia wa mbeca cia igoti no ni kuga atiriri mundu ucio no amutua riri mundu riri wa kawaida uguo mundu ucio gutiri ndu atangika no ngicemani nake gutiri ndu atangika atia taru muthi kuria hujia magwite magacoka njohi-ini kuria hujia magwite magacoka tharia-ini na ngwire undu umwe tondu hane ho andu marigagwo muhunjia ti Ngai ni mundu tawe bishop ti Ngai ni mundu tawe gwake oria gwaku kungithuka wi mundu wa kawaida ona gwake mutumia ni oraga na agathie twe hamwe uguo tutigotire agake twithi
Hamwe privilege ira Ngai atete ni gutwamura wanyita kumwamura gutwamura na Ngai agatuhe maguta maria atuheire na nie njugaga nie hakwa ni uria Ngai enjitire kana uria Ngai anyamurie gutura ndwiriire injiri iyo uguo akiugo kiria ingiuga ndakuhitiria tiga guthie na hau hurira thimu kana ukenjira bishop ni uria kiri atia nirahitiirie na reke ngwire itanamurwo kana itanatuika muhunjia ri no korwo kwi maundu mangi ndekaga atia macio ndekaga hindi itamuritwo na itatuikite bishop ri ndukana ndirikanie nginya gakua tondu macio ni ndarekeirwo niguo ni kurikia turarikia na riu no nyende kuria kiuria kimwe kia muthia mundu agirirwo guikara na njira iriku na ugi riu ndagagikore marakara-ini ma Ngai marakara-ini mau ndaigua ni marakinyira ciana mundu wakawaida urerorera ri agirwo kirorera mundu urathikiriria haria mwena uriku ungigathie ukore ndeto cia ndungata ikiario tigana nacio ndeto cia ndungata cigikatia ikiario tondu reke ngwire andu aingi ni mamenyete muno mena kaugi keho na urimu ungi wiho na kurumana thaici gutiri na itio na ngwire no na social media no uragikora social mukuru aingirite warikana mami agitana tunyamu tuothe twithi no we mundu wa Ngai kana we mucirika ungiona kigongona ni gia kurema ehera kahora tondu no githire wa mbere no githire na no akinine na muhunjia ucio no mukore atharitie na agwite tiga aya maraingira kwa devil worshiper aya marahoya ngoma no kore muhunjia ucio atharitie na ageka maundu na agaciara twana tuingi thino no acokia thi mbere-ini ya Ngai aririre Ngai amurekere no we waririe miario iria waririe ri we ndwagirie na ihinda ria kumenya mundu ni eriri uguo hindi akaiga andu aria manjukiriire nguhe uhoro wa Musa tukirikiriria Musa ni okirirwo muno ni mwari wa nyina na ndiye mari igana mariko mangeithira mari igana ati Musa ni ahikia muiritu wa nduriri ni uria Ngai amerire Musa ni ndungata yakwa tucemanie kigongona-ini mathaa fulani ngamurumire ku noguo niguo Ngai ekire watu ali harani tondu ndungata ya Ngai ri thiini wa mandiko thiini wa Isaia 54 ndungata ya Ngai uthingu wake ndungionekana ni andu athi uthingu wa ndungata ya Ngai urikaine ni Ngai kuma he Ngai we mwene Ngai we mwene amuraga ndungata niki tondu ndangiuma iguru oke atungatire andu aya ona nio nikio ehithire tondu andu aya mangimurokagĩra na maundu maingi muno no ithuĩ na ithuĩ ahunjia twayo privilege iyo ri kuri andu mareka maundu maria matwekete atia oguo kuma he Ngai number 2 ni muhunjia nie ndi munene gukira muraika I have authority wa gwatha muraika wa gikuo thi urage ng'ania noke no orage kiugo kia Ngai kiuga turi anene kuri araika na ni tugatuira araika cira oguo kuma he Ngai turaingira he mutungatiri thiini wa tungata uria tungatagwo othe anyita na nikigwa muciaria kirwo ni Ngai ya mundu yakaigana irathimo no icio kia Ngai kia baba na kia mutungatiri ungiaga irathimo icio nduri handu ngiota guthie riko ndugithie ungimena kanitha kandu matwaraga taithini ki kanitha andu kai tutangiuria president agietha gitiri niki gitumaga tiri agithie makanitha kuruta mbia ti mbeca akoragwo akiruta ni kirathimo akoragwo guthi kuhoya we na ndugikinyite nginya kiwango gia guthurwo kanjura kana MCA ri kana guthurwo chairman wa munanda ri nduwethe kirathimo utekunegena wengi wao akona rana wengi wao wamekufa wengi wao wameraniwa niki ni gukagirira ndungata undu uria utaramenya murokerera niki wanyita na wahunjia nao ri ndimere kiugo kia mwico ndimere onao magie na kindu gitagwo remit ti kuigua taruma igwe kwina ungiuroka matengere mathi makahoerwo ata we jiombe soma maandiko kokia murota murio wihoyagire nginya mabishopu how comes evangelist ni rahoera bishopu evangelist atangikia mura bishopu hamwe bishop atangikia muro ni bishop na bishop amurago ni akibishop pastor atangikia mura reverend na reverend amurago ni bishop reverend na akamura pastor kana bishop akamura pastor no ru ha reverend ni okakuhoera andu othe kai maguta maya make kai makiri maingi atia gukira matungati ya Kenya ona nyumu yurie ikiuria ni bururi murani na mukiharanagia ni kuhoera murahoerwo so kigo kire ngamura ona nyumu giyukirirwo wa mbere ni mombite kuyukirira uguo kigo kiri ngimwira we angiko ni we muhunjia warumire ni we mundu waririe uru wake muthie coke hari we mwire sorry na wigwa ni ukuihuria ri kira gigagukora ri ni mundu ndakanaje nekadirũ na kiyo negapambana na hali yake gapambana na hali yako wow mwiroreri ndikihoke no wagifuata topic ya muthenya wa umuthi na wagithomo kaundu ntukionete kuri andu kuria nenda-ini magikoretwo makiruta maoni mwanya na hihi angi ni kwaga umenyo angi matiramenya kana maundu macio no mamarehere thina na niwega gu criticize no na tugi criticize agari twa criticize na njira njega na njira itari ya ukirumana kana kwaganira ona itio tondu
no akĩiguĩra ndungata no ĩkũrume rĩu rĩ tũgũthiĩ tũrĩkĩrĩirie na ndĩkĩhoke no ũragĩthiĩ na mbere gũ-subscribe no akĩigua Tumana Silver Bloom na namba cio nĩcio iragera hau screen-inĩ Bishop Kiama ndĩrenda ũtũhe ciugo cia mũico tũrĩkie niĩ ciugo cia mũico iria ngwenda kwĩra andũ nĩ kũmera atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kĩrumi thahu na mũgiro na Musa erirwo acokanĩrĩria andũ amatare amere nĩ kũrĩ kĩrumi thahu na mũgiro ahunjia Kenya acokereria andũ a Ngai merei nĩ kũrĩ kĩrumi thahu na mũgiro te hamwe na andũ maga kũmenyerera kĩrumi nĩ kĩingĩrĩte kanitha thahu nĩ ingĩrĩte kanitha mũgiro nĩ ingĩrĩte kanitha te hamwe na ndĩmere ũndũ ũyũ ũmwe ndungata cia Ngai tigana inacio cira wa Ngai nĩ ũgacirwo nĩ Ngai tiga o iria cireywo ta cikaumĩra cigeka mĩtugo ĩrĩa tagĩrĩ icio ndikwĩra mwage kwanĩrĩra icio nĩ rai icio nĩ cianĩrĩrwo tondũ ona thiĩ ngiumbũthũka gĩthaka ĩtaumbũthũkĩte ndĩanagĩrĩrwo so nĩ mamenye nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga na nĩ kũrĩ Ngai ũhingagia ndĩmere ũndũ ũyũ ũmwe nĩ ndĩrona nĩ mũrageria gwetha tũ contact mũno twahunjia arĩa mũrenda kwanĩka batireke ndĩmwĩre chunga usijirete laana ũgĩciria nĩ Ngai ũratungata na gĩkorwo nĩ mũtungati ũmwe wakũhĩtĩirie ti othe makũhĩtĩirie menyerera kanua gaku na ũmenyere rũrĩmĩ nĩ gacinga kahiũ na gacinaga yes tuhe namba cia thimũ Bishop Kiama njũke andũ makomicĩte mũno na matume sacrifice na magongona tondũ rĩu ndĩrona Kenya nĩ marakĩrutĩire mũhĩndĩ nĩ mũthũngũ kana nĩ mũhĩndĩ nĩ mũkĩrĩa anaye magũtũmĩre nĩ mũkũrĩa rĩrĩ nĩ wakũrĩa kũndũ gwĩtagwo America wa America mũndũ ũcio nĩ Jews aciarĩirwo Israeli agacoka agathiĩ kũ nĩ mũndũ kĩrĩ na indo na no akĩona nĩ yakĩongererwo ingĩ milioni ingĩ 14 na no wega mũndũ aheanaga harĩa areka atĩa ũguo namba yakwa ya thimũ nĩ 0717 561 415 na niĩ ndirĩ ndarwa na ngũtũra ndĩmũhete ũhoro wa ma niĩ ona tũngĩgacemania nawe mocarĩ kana tũcemanie nawe kĩrabu nyingĩrĩte ũguo menya ngũthiĩte kũhunjĩria cio maranyua kũu na ũmenye ndĩrĩ mũhonoku nĩ wa Mungu akũrathime niĩ ona nĩnguga Ngai wa Mungu akũrathime ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere kwĩrorera mĩtambo itũ behind the camera Tumana director witũ our very able director ndihoke nĩ wakenio nĩ video na quality nĩ ya gũkenia rĩu rĩ tũcemanie in the next video ndĩmwendete mũno